county ene ya Kiambu ni tukugarura ugo niguo ngwenda kumwira ndo aitu a Kristo akanitho ya ACK itu ya St Andrews county ya Kiambu murutire wa wira maundu maria magirire ni kuhingio ni undu wa uthii wa na mbere wa muingi wa guku tukugarura ino county ya Kiambu God willing mwaka wa 2027 ndireriria andu majie kuhura bisha iretagwo before and after todo bishaya after mwaka wa 2027 igakorwo ya Kiambu ya tene hiana thina iguru. That's what I said. No go ni go to gwika todo ngai hamwe na ithwe na ithwe ni turutire kuruta wira maudu mau mago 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 etero ha basare guko de governor wakana nie kurare ma governor mangi matatu ni ni wakana acio ngimarathanire miaka 10 na umwe 10 na nuthu ndaigerire mareketie wira wao maudu maria mamwe twikite matiekire na miaka 10 ndirakorire basare miaka 10 twirehana go rita rimwe milioni 101 county ngima ya Kiambu ciana o ward ciana magana mana itani nete meri itandatu basare yo ndirambi ongerera riu turaheana basare maita matatu thini wa mwaka uyu nuthu andu acio marahegwo andu magana mana tukahe andu ngiri magana meri milioni icio 101 riu ndirahende milioni 300 andu aya megwitwo aheshimiwa mena basare ra marehire mweri wa keri makere mweri wa gatano na dina yo iwa vici tayari makare he kimya gike turambiriria ya ciana igicoka cukuru kuma January basare ya kaunti ya Kiambu muigwe a Kristo aito ago kukagoya from January kinya December basare ito ne milioni 500 January onwards to the December minimum basare ugigoka kuri muthuri ugwetwo cugi kana koina ale amathi ya mwena ore akuhe basa ya girigana ho ya girinya ndukanowe na uga ni governor ore igire na ndaigira kanitha basa le from January minimum ne girithano torete giri 10 na ndiro igire besa icio cira hakuguka kigerio yo mwana acokete muigate ndiro igire horo cio no wathira kuma January mwana wa day akahe ciringi girithano horo wa basa le ugathira mwana wa boarding akahe ciringi giri 10 horo wa guceria basa le turaiga getonya thini wa gitigiki kia governor athuria ne mekumwira macito mothe all our primary schools gotire hado harakitwo even one ECD center yavata thaici turaria na inyue turaka mathukuru umwe umwe mathukuru 84 oyo muthuri ne kumwira haha ngego ni turikitie ngego ni finished it's already done tutigeti rugothondeka PlayStation play center na tuthondeke ablution block jeru tuliketie mathukuru mangi maingi muno na tugikinyia next year mweri wa June tukihiga financial year tugukorwo twakite mathukuru 160 nigetha mwana na tutiraka oro oguo turathi tugaka kirathi kimwega PP1 kire kigerwo ni twana tugitonya shukuru PP2 twana tukiuma tugaka wabici ya mwalimu wa ECD tugaka cioro njega cia mwarimu twana twa tuhi tuiritu tugacoka tugaka play center ya twana turekera nginya mishuha na ndu na nyamu iria ciothe muonaga kana kerwo thiĩ cukuru gakena nĩ guthiĩ cukuru tukarathi handu hega nĩ mwĩndĩro igire gũtirĩ kana oro na kamwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ka ECD gatarĩria gacukuru turambĩrĩria kana gathiĩ cukuru karathi gagakora from this coming week the first week ya mweri turambiriria every Thursday gutire kana gatari nyuaga bagiti iria cukuru murimi wothe uria weyumiria turoka na ngari ciganite mundu wa kurima fertilizer ya kurimira irio fertilizer ya ndwaka cia kuheana cia bebe iria hybrid twina cio na tukaheana arimi othe twambiririe kurima avocado gutire murimi tutarahe avocado 10